Mwaka wa 2012 niguo mubango wa kuriha ikaria kuria demu ya Thiba yarongoririe gwako wambiriirie, mutaratara ugitwarithio na njira njega utakugumirwo ni mihingo oro yothe. Indi hindi iria kigina kia muigano wa ciringi bilioni 19 kiarekereirio ni thirikari na andu makiambiriria kurihwo, hau niho mbui yaterire muria na mathina kigiriko na mitangiko ya Thiba kiambiriria hau. Aikari guku ni mambiririe kuhuha coro wa ungumania uria wakoretwo ukionekana marihi-ini ma migunda yao na makiria gwikuira kamiti ya kuramata migunda unyitarine na bodi ya kuramata urimi wa mai kumakungiria wara marihi-ini maya. Ona thengia wa mathina maya mwaka-ini wa 2017 mutongoria wa bururi ni aruguririe waki wa demu ino muoroto munene ni gutigirira aikari guku ni magunika na mai ma kurima kuona ingi ao makoragwo marerimia mucere. Undu wa kumakania ni ati mubango uria wari uteithiririe hari kugetha mai maya kugerera thikimu ya Mwea wathire na mbere na kugumirwo ni ngucanio na mathina kiondorita. Guku kungiaga guthondeko mitaro ona Thiba damu ithondeko undu ucio tikoro kinyaneire ni tondu mai matikoro makinyete mugunda kuria thirikari abangite kurehe mai mugunda, tondu mai matiari maseto thiini wa dam macoke moke na mitaro marugame matakinyete migunda na megukinyithio migunda ni gukoro feeder canals kana nicio tertiary canals ni cia thondeko. Mai aya matwaro ma stock haria maikare hau damu-ini ri megucoka mathie ha tukona he kihiu twaimbukirwo. Aikari aya maugite mubango wa kuriha ikaria kuria mitaro ya kuruta mai demu-ini ya Thiba yagereire ni wambire kurugama kwa hinda na muthingi wa kuga ati mitaro ino ndiataritwo mutarata-ini wa marihi kuma kiambiriria. Marihaga kahora kahora matire ma complete uhoro wa payment na ni ikoretwo igiyete andu kahinda kanene. Na mugunda ucio wakwa ndi ukathire tinga ngathi gukoma uguo manjurage gutikarimo ngakoma uguo manine namo marime. Mugunda hindi yo matutaragira na 750 per acre, no muthi uyu mbeca icio no igurire aneithi kana quota, koguo megutwikira variation ringi maturutire na value njeru na disturbance fee iria meguturiha tondu haria hoiro na haria hekeiro data yoiro ni tweriro area tutikahuthire ni tondu already ni njoe na tungika any development itikoro covered, koguo kahinda kau ka miaka iyo mugwanja tukoretwo tutekuhuthira area iyo ni meguturiha. Undu uyu ni ucungiririe Mwea gute mwihoko wa gukamukira marihi maya kuona mwene kandarathi ni ambiriire wira ona thengia wa gukorwo matamukirite ona ndururu. Turoria atiriri itondu mitaro ino itemirwo gutemo njagite kurivwo niki na aria mangi ni marivitwo. Kana karia gaciarirwo hindi iyo no tuge mwana ucio salary 4 kana 5 na thuri aingi ona ni makuite o metereire mbeca icio cia murandi uyu. Maugite gutire mugunda kuingiro utemurihe na ni tuonete migunda igana ona almost around 10 parcels ikoretwo cingirito neneo ene migunda yo timarihe. Haha ndugamite aikari guku othe ni marikite kwamukira marihi mao no thutha wakwa guthie kilomita ta 5 matiri maramukira marihi mao na nikio mwene kandarathi yagoka wira uyu akinyitie hau ginyagirira aikari aku makamukira marihi mao. Ndai nene aikari guku makoretwo makiaga mundu wa kumagwatiria, aikari ku magakorwo magikate nigetha makorwo makigunika na mubango uyu. Kuna andu maramukira marihi maita meri ukarigo kana ni computer irahitia kana ni mundu arekiro haugo kuona mubango uria wiho ni tondu gutingihotekeka macini irute ritwa riaku ne kurihe mbeca ucoke ukorwo no wetereire mbeca ingi kana ni wariho mbeca ingi na andu aria angi matire maramukira marihi mao. Mahinda maria moka makora mugunda uyu ni murihe naguo ti murihe ni kuruga mararu Ndi murihe ndi gatagati-ini andu aria me rugongo rwakwa tiarihe na aria me kianda giakwa tiarihe. Contractor rimwe ni arathie agakora migunda etemirihe akarugirira na kuria kungi akaingira by force. Ona thengia wa gukorwo magiikia mateta kuri honge itiganite cia thirikari ta bodi ya kuramata urimi wa mai bururi-ini, aikari maugite gutiri ugunio no umwe monete kuona maturaga mahetwo ciirano itahingaga. Twina thina na haki yetu ni undu kungihoteka atia mundu umwe aheo mbeca uyu ungi arege kuheo kai gugatiri na gatiri kithe wothe to tiri maita tiri no tiri. Atongoria ni mutugutuma maturirie kai kuthiite atia andu amwe makarivo na ithuĩ tukaga kurivo kuno gutwonia uru tondu riu ni ithuĩ nduraigwa ona nginya mbeca citu ta riu ndi mutaria na ikandiko aigwa na nganengana taitu na kuona gicunjĩ kia 70 kiarutia wira waki-ini wa demu ino gibatie gukorwo ari aikari a kaunti ino, aikari maugite mwene kandarathi waki wa demu ino ayaga mawira andu kuma kaunti-ini ingi mugaru wa watho. Aikari a guku aria marandikwo mawira ma guku ni andu anini muno
tukona ni arahotomia rights citu ta ikaria guku contractor wira andu maroimana andu maruto na kuja makarehwo Kirinyaga ni tugakirigwo atiriri anake ituri tuke matwaraku and they have got the causes. Nimerumete keni gukinyira kihoto kiao nginyagia ndagika ya muthia kuremerani ne guthi goti-ini magithitanga bodi ya kuramata urimi wa mai ni kwaga kumariha mbeca ciao iria cianikite kurekerio ni thirikari. Kona he kihiu twaimbukiirwo na ni twagerio ni kuheo taito citu apita miaka 8 kana tuheo mbia ithuĩ tondu tutirarwa na thirikari ri ni turakithire turauga ni tugwiciria uria tungimenya taito citu uria tunginengwo ni turathire igoti-ini na twathie igoti-ini tutirarwa na thirikari ithuĩ tondu thirikari ni tumiendete kiugo gitu no giki turirio tondu tutire na hinya mundu tani na ndimenya wabici mbeca tutioka ni kungumio ciungumitio ketha thirikari yuge ite kana NIMB yuge ite kuri bai tukarigo mbeca ciathire ku mbeca ici cia gukorwo ati thirikari ni iraga gukorwo ikiriba mundu uria wabinda kana uria ungi ithiite ku ako ni mbeca icio ya compensation tondu maete moku ni ireto ni ithenya tondu thirikari ya Uhuru ni arutire mbia icio na ni compensation ya project ino. Aikari ya maugite mambirire kugena njika na mubango rĩrĩa bodi ya NIB yacenjire mabu ĩrĩa yarĩho kĩambĩrĩria na kuhe mwene kandarathi ya waki wa demu na mĩtaro ĩno mabu ĩngĩ njerũ ĩrĩa ĩtakuruhanĩtie mĩtaro ĩmwe. Mapu ĩyo ya mbere o tũrĩa tũragũtarĩirie mapu ĩyo nĩyo yokire gĩka maũndũ census yeko nĩyo mapu ĩyo yokire na mapu ĩyo ĩkĩonania affected area ciothe na ũrĩa rũĩ rũrathiĩ nginya rũkarĩkia. Rĩrĩa matwandĩkagĩra disclosure forms na rĩrĩa moyaga data mapu ĩrĩa mahũthĩire hĩndĩ ĩyo tĩyo marahũthĩra kahinda-inĩ gaka nĩ macenjetie mapu ĩyo makahe contractor matinĩtie muradi. Ona gũkĩrĩ ũguo bodi ya NIB nĩ ugĩte gũtirĩ mbeca ĩngumanĩtie na ĩkauga mũtaratara ũratwarithio na matĩna kũrĩ itĩna rĩa mũthia rĩgakorwo arĩ waki wa mĩtaro ya feeders ũndũ ũnyitĩtwo mbaru nĩ mũmbunge wa gĩcigo gĩkĩ Kabinga wa Thayũ. Contract ĩrĩa ĩrĩ kuo ya andũ arĩa tweta Sogea yandĩkĩtwo kũrĩkia canals na drains. Contract ya feeders rĩu ĩyo nĩ gũcontract ĩyo ga contract mũndũ ũngĩ na nĩ twambĩrĩirie discussion ĩyo nigetha NIB matwĩre harĩa makinyĩtie harĩa marĩ na macoke matwĩre mũtaratara wao wa gũkarĩha feeders. Mũmbunge nĩ eranire gũtigĩrĩra arĩmi othe nĩ mamũkĩra marĩhi mao torĩa gũbatiĩ na akamoria kũgena ũkirĩrĩria nĩguo hote kwaranĩria na bodi ya NIB na kamĩtĩ ya kũramata mĩgũnda gũkũ bũrũri-inĩ. Andũ aitũ rekei tũtige kwenda kũhana ta tũkũrũa na thirikari tutigatuĩke ningĩ mũradi ũyũ nĩ ũgũstall ũtuĩke nginya ũteithio ũrĩa tũngĩkona wa project ĩno no watuĩka wa kũrĩra. Ũrĩa ndĩrahakikisha nĩ atĩ niĩ hana ta mũtongoria wa Mwea ũyũ nĩ ũndũ ndĩrarũmĩrĩra na hinya mũingĩ mũno na thirikari nayo nĩ ĩratũigua na ĩrĩ ndĩ gũtũteithia tondũ na thirikari ĩrĩ ndĩ kũhũthĩra Beaver Dam project as a successful project in this country. Demu ĩno ya Thiba ĩrongoreirie gũtigĩrĩra aikaria gũkũ nĩ magunĩka na maĩ ma kũnyua ũndũ ũmwe na ma kũrĩma na ĩtanyĩtwo kũhũthĩra mũigana wa ciringi bilioni 19. Kĩũria kĩnene arĩ kana mũbango ũyũ nĩ ũgũkinyanĩra kana ũkũrũgamata mĩbango ĩngĩ mĩingĩ ya demu ĩrĩa ĩrũgamĩte bũrũri-inĩ nĩ kũgũmĩrwo nĩ ungumania. Nĩ makaya ma aikaria gũkũ magĩthiĩ na mbere na gũtetia bodi ya kũramata ũrĩmi wa maĩ gũkũ bũrũri-inĩ igũrũ wa kĩrĩa maroiga nĩ kũmakungĩria wara thĩinĩ wa thũgũrĩ ya mĩgũnda yao. Mĩgũnda yao ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩtanywo gwakwo mĩtaro ĩrĩa gũkorwo ĩkĩrehe maĩ kuma damu-inĩ ya Thiba nginyagia mĩgũnda-inĩ ya arĩmi a gũkũ nĩguo kũgacĩrithia ũrĩmi kaunti-inĩ ĩno. Handũ-inĩ ha Kameme TV itũũra-inĩ rĩa Kang'ondu kaunti-inĩ ya Kirinyaga njĩtagwo Ngũgĩ wa Gatua.